No dida gishokeria dogado. But now, let me bring the word of God to you. Amen. Are you ready to hear the word of God? Neda zita na 55. Mureda mume go kuda sigana. Tedaiko. We. Igo wa tedaiko mi. Ruwe to do ready abedo na formu idio to tire. Do go ikaria goko. Ai, andu mena formu. Rekendekie kuhunja andu mathie ki. No wega wa guko na tungicererwo kanitha wiku. Na mauma guko muthiaga. Amen. Erosiogi, I am a victor. Ai, ndumwira wega. I am a victor and not a victim. Ndenda kuhunjia uhoro wa uhotani. I want to speak about victory. Na nikiona kwira wira ociogi, I am a victor and not a victim. Niende muhotani. Nidienda mudu wa confess auge niedi muhotani. Ero siogi, I am a winner. Mwere, I am a victor. We, ugishoka goro ini ya kue dhudhulie. Umenye gaimu the boreo kwa kuwete. Hatire kirimota agia bata. Sasa. Fita wa hiramu. Niahika niya kwa jeroge James. Pita kwani unaachilia mkono ya mtu. Amen. Joge James, nayo ido. Kani kio soso wa mokire, kwino thoni. Amen. I want to speak to people who can believe in victory and walk with it. Deada kuhujiria do, magete kio horo wa hotani. Na mawoe maruge naguo. Ohotani igoro ria thina. Ohotani igoro ria ruo. Ohotani igoro ria kuhara. Ohotani igoro ria kwaga mawira. Ohotani uria nginya ngegucio toga. I want to speak about victory. Praise the name of Jesus. Adwa mawonaga mahinyiririkite. Na methe muno. Ni kweheria mentality yao hinyaine wa uhotani. People who are sure about victory ona mating'ang'anaga maundu-ini maundu nimo metwaraga. Ngai aromutua ahotani maundu manyu metware. Praise the name of Jesus. Ngai arokuhotanira. Mutumia ucio wari haha aririe ciugo njega muno. Auga riria atigeirwo mugunda. Sira wa wokire ndakowe mugundo ucio no ngairi amuhotanira arenda mugunda wake ukarathimu ndirario horwa maundu tamacio Bwana Yesu asifue sana ndenda kwario hotani igoro ri andu aria monekaga tari go fail ma failire. People are not failures. Ninyu mutamaheaga time abia jirani yako nipatie time uone nikishinda uone nikiweza. Singles aria mwego ko masingu tigo kega maria kegu na tikurema mangire mo kuhika na tifomira matoi mahei time mahotanirwo ndu ini ucio one ha hatu tu harukiti andu ha na nyambu wito ti wa magendo ne wa Emanueli ne wema ndio sara wanene no heane to thiritu twake turaga bia kinya mu ikaruta musere ria wa hoiti ndio turehete nayo kando kimani wito ti wa magendo na riria makoitha nio haho kaigwa ndo mauga atiriri ni atoria ni uria joi kanitha yo ndo ikarite mundu ona umwe failure ona kaundu ini kau marona ta failite tigo fail ne nyu mutarama he time soon everybody will win. Aya ni atoria monganite ni majeme dali mabara moimete ndurire ini ciothe na makainana irocio murigainie ni ndi mutoria unganite guku. Praise the name of Jesus.
soon andu mekwanjia gucenjerio muturire ta undu utaramenya no ni tondu ngoro ini ciao ni mamenya o ni atoria ni time metereire hindi andu maratengera Kipchoge arari namba ithathatu riria maratengera ni kuri dagika iria makoragwo maigirwo na mabagia haha makaigirwo raini ya gutengera na mabagia na kwirwo tugaga twiciano na tutiamenyaga 1 2 max zed zed ndiamenyire ndi mundu mugima ona inywa mwanyu mutakiwi ndiamenyaga ati ni on your marks get go ido tugaga 1 2 max zed zed ndiamenyire ni ndi munene maudu mama turamenya turiki ona taru pastor martina ni muthomu kungira takiwi bandos sieta kwatana githweri te banduzi he did address your mero get your marks get ready go time wiria mahetwo niyo maroragirwo magatengera magatengera ria muisho dagikaine cia muisho ri niho haumagira ndweri makanyita mukanda wandiketwo finish nigetha mundu ucio ke ahetukite naguo tondu ni atoria andu amwe murona guku ti ati ndathire kundu marathie no time maratarirwo some people are still running very soon ni ukuona andu mathiete mukanda ini wa gutorania reke andu mathiururuke reke andu matengere ihenya riao and very soon hea mundu ugucomoka na mukanda nitagwo Jehova Ngai wa matu-ini nigetha andu acio matorie Praise the name of Jesus. Ti akohothio cio muikaraneti. Ona ndu muikaranetie nao marioka henyaini. Reke mukanda wao ucomorwo wa finish. Riria makarikia no ukona celebration yao ya kuhotana maundu ini maria marenda tondu andu acio muikaranetie nao ni atoria. Praise the name of Jesus. Ati ukarora mundu gukamunyarara tu. Aya maikarite guku. Taru ora baikarita haragurie kinisa ni ri omugi gikananetia na ka mutumia cigite to muhuthie to ni mutumia eh adu amwe ni kurugamio matari marugamio guku umorie ni kiwikaga maisha ini I am a lawyer na ikaraga hau o hau ri mundu ucio muikara ini ta kimuhi degenye duera siku he time People are on the race. Riria makaumira gukinya karorigine niguo kanjia kumenya edira muhuthagiria ki edira mumenagira ki give your neighbor time ne hede mekahenya ini na riria megutua guthie dagika ciao cia muisho mone mukanda ni wacomorwo wandiketwo finish hede yo niguo kamenya ikandira rigainie nau aya ni atoria monganite guku In JCM, there is no loser. There is no an inferior person. In JCM, everybody is a winner. Kanitha ini uyu njitikitie mundu wothe nyonaga kaguku. Riu ni hindi ndirathi ndimumenyete nginya na marito tondu inyuĩ mwokire ta na uru. Mungiumĩrĩra mundu atĩa kiumia kĩa mbere na ni kanitha arambia mũke andũ ngiri igĩrĩ. Wona wĩ mũtungatĩri tondu ũtukanĩrwo. Ni kanitha urambia we uhunjagiria mundu umwe mwe magoka mekite atia riria ndamwitire mwokire inyuothe riu nginya tuinu kandera mutumia kwa tiriri kai nguruka niki ni andu ngiri riu ine murorete kuihura muthie nginya kuria muisho why because you wanted to assemble where your fellow winners are Inyuothe ni gucarania muracaranagia muikaranie na atoria wenzenu na nie ndikamuhunjiria ndimuonie ati muri athini nigetha munyina magirire ndui kuria kungi andu maroni uria mwihana mwina thina uria mwina diamond na gwikirwo guoya wa wana nigetha muture muonete muru tari ngai apana nie ndimwihia mwenzenu no uria negeretwo utongo ndiruhia rutu rwihokairwo ndumiriri
Nia digetida huko kimo makiate. Wewe mama. Ninaona. Ninaona shida kubwa sana mbele yako. Wewe ule resi ya mudu angeuka kaisi akwire wewe ni ukurirwo maitho ni gikuri. I ndugutura hau umuinamagirira nigetha agakwira riu ni ona gikuri kiehera. Tini kiangalia hii laini. Ninaona wingu la kifo limeniginia hapa. Ndeni pale mbele na mbegu ya kusimamisha kifo hicho. Nie hujageri andu matoretie. Nie hujageri andu matari ngoma. Nie hujageri andu matari thina. Aya ni atoria monganete kanithaini wa JCM. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndirinda gukunde mwikirite guya ginya mwanyo na nikura muraga. Na ndiri pastor. Ti hiukite ugu wanyo na ginya kabi. Tikaitona pastor witu ka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hari pastor ogwa twendeirie calendar. Ate tucurie ekirite gibica giake. Ate ucurie uriri. Mwena uria ukomaga ri mwena wa maguru ini ati arare akurorete aradora na mukora ngeingira kwa ngiamba kumutarura bora izu asifue sana leka ide mwire ona githiaga kanitha kuwa akiri ciaku tia wecirerio beba akiri riu tarara mumbaga Mutu gateri ya redi ya duwate mehi ge ginya makuwe makona nena angai. Already ya du 52 na akamadhika. Reu ne hede dhirikari la mauburia. Simuliona kwa news. Tadira. Mutu mamwe vada akaragia. Ta imagine. Ado 51 ni akuo. Na agadhika ginya siana. Mutu miyo kiaroya nagiru wa hau. Ate hafa adhile kwa keko umoti tosio. Aikarete muaka. Family yake tu ile mwethaga thire mahoya na akihoria thimu riu arakorirwa tigetie rega 15 akwe ni kuhuta aroya nagirwa hau ni thigari akiragwo ngari na maundu macio matirahanika nja marahanika kanithaini rimwona kabakira buri ni ukunywa na haya tuke mundu na thabutha gukira guthie kanitha teo na ni kanitha munyite kigo kiu maundu macio marahanika 51 people is not a joke. Atiturehiga. Nie kwaja na diriga kwehiga. Nie ngai wakwa jigwa nginya ndi muhunu. No akoheirio ucoke binyerekie. Ni ukahura ngima ukagia energy ya kuhoya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atituehigei. Tokue tukone ngai. Na hindi yo mahujia no madiabara umia ni kuhuna wewe mutitu ati reke ngwire irocio ngi tigana no rimu wa kiroho irocio ngi kuaga hakiri ugithie kanitha Bwana Yesu asifiwe sana ndionie South Africa ungiaraheire andu thumu ati manywe utana kinya thaa 10 makonane na ngai tha emwe Na ni kanitha andu aitu. JCM will change this narrative. Wekira sirika guoya. Guko na nikio ndirabire kuga guikira gutari ginya chairman. Na chairid. Mabe muikari oguo. Tiwetagwo ni kia mahare office ati. Ni turenda gukuona. Ati ukiuma hare aja ni wetirwo. Gueo. Ikwagite gukinya maguruini niki. No, that is zero. No, I can have a bed. Adone mai kare matekwa deri oguoya. Adone mai oki woke hone goro siao. Ni mego itwara ku kungitoro na omena hakiri. Gutweka pasta tikuga twane ongodu ati ruo cite riu ni ngodu ciagea biu. E ati tondu mwitagwo ngodu. Ndeciria ati muhana oguo. Ha ona kuri andu ogekongera. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Just tell people they are victors. Ureke mainuke. Makena akiri mewithiwe kama undu macio make. Tidimwite. Ha, wona ginya thuri guku. Mahana ta me na meciria makinyaniru fiu. Ti makinyu mathutho ogu ati. Mwathiku. Jadiri.
Dadiaro gire tu hige di ku 90. Gai. Praise the name of Jesus. Te dadi. Dadi di. Dadi. We. Abo di wite favo anyu logo si alite. Ni e jeta go Pastor Ben. Te my te dad we to di. Arato hu dadi di tu winners. Arafu dadi wito. We. Watu waende nyumbani kwanza wakaitane hiyo. Ndio ungejitaka daddy na waya adimu ya baba wanyu. Mudhe. Mudhe. Kwaja ndegenyeta baba wa mudhe huyu. We. Itu ahurire thimu kinje ati nenda uda gathire mudhe ni ora. Mudhe. Baba ndegenya kwi ndio rite. Baba wanyu nake ri. Ungiura ati akahawa sukari. Na kaga Regenya tinda ge makite na ndio baba wae na uthu wa Nika pala ge ndaka quick mat ah ogiura ta kawa sukari yak te baba ne olire ko kawa sukari kibo kibo ne hado akura na ge baba wae tena muga de jaburi ya gukugwira kuoneka gwake. Praise the name of Jesus. Are we together? Even when you are worshiping God, carry your praise. Look at the mundu akuhigise in the name of gospel. Teru goku juke demwire ru denda ithuothe. Tuthi haria jahe ndungutue ndawa cia ciambia. Denda tunywe tukinye matuine bai bai giri. Tego kirio sapato koroha. Mimi nataka nihubirie watu ambao hata wao wakitoka hapa wanaenda kupeana matumaini mahali wanaishi. Nataka kuhubiria watu ambao watachange mafikira ya wale watu wanabebwa ujinga kiroho. Praise the name of Jesus. In this church, if it is giving, give because you want to give. Not whether you wear tenge na murehe besa. Padire. Ani dege da koraguo ere wa thika road muje agicomoka hane hakorago na murago uthiete na uja acomokire sande imwe na guo dune agicomoka sha ni dionete oguo atumia reke mauge bu na kwihugura ati matirenda kumurora imori niki muhujia kiuga gai ni murakaru gai ni arakaritio ni nywe no muthi gikuo gicuhete gukutabura no muthi gai na gicoka office nake tutuganirwo katore yamukwa riu ngiuria guthiyaga atia athuri makinjira kia somoke ngiigua acoka kiuga athuri umai haria ja mwaranirie mushoke mushoke ni jagi soka na thutha ni riu guoyo yu guoya wirire kusomoka na gacoka hau no guoya he tugithia ria ja athuri ngiigua twerwa atiriri athuri re higiri giri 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 ai giri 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 tugicokaniria giri magana maya atwari aingi tugicokaniria giri magana maya sigitwarwo office tondu ikoragwo na hautha na thaici no hweri sigitwarwo office na hautha. Riu agicomoka na kanjo ya hoiti akiuga gai ni undu wa thuri ni arakaruka. Na gai ni ariganirwo ni marakara make rekei present worship muke haha tugoce mwathani tukugwire kurakaruka gwake. Riu yani gai egwikari gai yani gai thina wake tu magirimana mi gai mwene nya mwene indo cio e kwenda gomeri arakaruke. Praise the name of Jesus. Hidi ria ndumaga kumenya hinya wao hidi ria ndumaga kumenya otoria wao macio nimo maundu maria mageragirio tondu matiui. Daniel said those people who know their God well, those people who knows their God well,
will do wonders and exploits. Andu aria moi Ngai wao wega ni mageka maundu manene megocithie na magocithie Ngai ucio. Ndurabatara maundu maingi, ndurabatara kwenderio guoya. We urabatara kumenya Ngai waku wega, we urabatara gutaukwo ni Ngai waku wega. Nie ndi na Ngai gutire kirima itangiambata, gutire undu itangika tondu ni njitikitie Ngai uria ndungataga. Praise the name of Jesus. It was your game. I am a victor and not a victim. 1 Samuel 17. 1 Samuel 17 and verses 24. Samuel wa mbere ikumi na mugwanja muhari wa mirongo ire na inya. And all the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were much afraid. Jared tweke na Kikuyu. And the men of Israel said, have you seen this man who has come up? Surely he has come up to defy Israel, and the king will enrich the man who kills him with great riches, and will give him his daughter and make his father's house free from Israel. Riri Israel monire mundu ucio makimurira ne kumwitigira. Next verse. Amen. Na wandu Israel makirana atiri he ene murona mundu uyu uria we umiria Pithero, yumiria niguo anyararithia Israeli. Muthamaki Sauru ni araneire ati mundu uri urimuraga ni ekumweke heo kinene, ningi ni ekumune mwari amuhikie na nyumba ya ithe ndiritagio igoti bururi-ini wothe wa Israel. Praise the name of Jesus. In every life gutire mundu guku utariga challenge kamugitagira hinya. Hapa hakuna mtu hanaga shida fulani. In every life, in a victorious life, there must be a Goliath. Na rile Israeli jeshi siyao siona nagi otorania madiko maruga kukiara uka mudu mwe wetagu o Goliath. Na madiko maruga rile jeshi siya muanile rile aduma muanile Israeli madiko marauga ne kura morire ne todo akuma guoyo hia. You know, for you to be a victor, you must win over something. Are we together? You must win over something. Everybody is fighting his or her own Goliath. Na nikio demu ilaga muka menyanira goro adu amwe ni morite ne uduria umangetheire adu amwe ni mehereire ne kuona ndu cio wi munene gukira meciria mao wi munene gukira hinya wao. But let me tell you, in this lifetime there comes a day when you will face your Goliath and win. Amen. Age ni murimu, age ni mathiri, age ni macira. There comes a day when God will bring your Goliath on your hands for victory. Amen. Gutigatuka Goliath waku ataneanitwo mokoini nigetho muthorie. Saul wakiranira mundu uri okuraga Goliath niterutira ngumunengera mwari wakwa ahikie acoke nyumba yao ndigetagio igoti bururi-ini wa Israel. When your victory is being prepared, you will not only walk with victory. Things will follow you from your behind. Tokuhotana hari maundu megukuma thutha. Ngai aretikira mukihotana mu muthutha ni mbeca. Ngai aretikira mukihotana mu muthutha ni ngumo njega. Ngai arareka mukihotana mu muthutha ni ugima mwega wa mwiri. Ngai arareka mukihotana amuhotanira iguru ria mathiri manyu na mathina. Tondu hindi ria andu marenda kureherwo hotani
Ngai to hotani arehaga ni atigagirira thutha wo hotani kwina kindu kiragukenia. May you become happy again. Praise the name of Jesus. The Bible continues. Na mukuage Biblia. Ni jumuraka na muno riya murekirwo TV ni. Ni jumuruga eh. Ni twekirirwo TV. Yo hari fatoro kwa huko a Biblia na kanitha kwina runinga. Etigo mugaga. And David said to the men who stood by him, what shall be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Nagikuyu. Daudi agikiyoria atiriri. Andu aria mari hakuhi nake atiri. Muduri ori uraga mufilisti oyu ehereria Isiraeli gichonoko gikiri ari heoki ni oduri mufilisti oyu ri utari muruu ri aranyararithia thigari cia Ngai uri ari muoyo etagwate mudu uyu brother one, no matter your size, no matter your background, when you are destined for victory, God will prepare the battlefield. Praise the name of Jesus. Daud kaiganago. Leo ni uragikona haria. Ehe. Atimauga. Ori agotambaliza mundu uyu. Leo ginya brother cia kairari gwatiriri. Kihigi kigituri. Kiroria ciuria ihana atia. Ginya murwani na ngimwira. Weri ni tukui. No he waku ri. Ugakwionera haro. When they have already got there, sometimes people might doubt your ability, but let them wait. When the battlefield will be laid by God and you are prepared for victory, nekoma kama kama kariyo galiki. Daudi akiyulia mudoe uri na kaiga no hede ginya ne kararu mana mudoe na tage diete mudoe timo viu. Mudo yaranyarithia tie Jesus cia Ngai na nginya Timothy. Hey! Nikara ya gweciria. Uri akuria thia araigua kirwa ni kamundu kaigano. We kwanja ndu muthondeke. No igwitu andu magithi kugimana to gathiri. Dithemba ni ndirathie. Dithemba no nginya je gatha. Kemoria mundu uyu nigetha jeheria gichonoko theini wa Israeli mundu uyu damuraga ngwekwatia. What shall be done to that man uri okwehereria gichonoko furori wa Israeli? I want to prophesy to somebody today, mundu maria marathie gwikeka maisha ini maku, Ngai arenda kweheria gichonoko maisha ini maku. Gichonoko ya kuhingirwo nyumba kirorete guthira muthia. Gichonoko ya kunyararwo kirorete guthira. Gichonoko ya kuonwo tutagiriire kirorete kweherio. Riria ukuingira mbara-ini mucemanie na Goliathi waku umutorie, gichonoko no gikwehera. Daudi oririe wega muno, ndoraga mundu uyu ri jehereria Isiraeli gichonoko ri. Aha. Kwe kwatia nie dehereria Isiraeli gichonoko tondu uyu no nguraga. Ngai aroreka maundu maria makugiteire hinya mothe makue mage hinya nigetha gichonoko gikweherere. Ngai uria wikuo riu okite kweheria gichonoko. Shame is not your portion. Ni ucionoretwo muno ona ni waririirio muno ona ni witetwo gatumia karia muno ona ni utindikitwo muno. Just wait, the battlefield is being prepared and God is preparing victory for you. Na wakati utaondoka katika vita wataanza kusema huyu mtu anatumikianga Mungu mkuu. Huyu mtu alikuwa anatuomba pesa juzi, alikuwa anaomba pesa juzi, alikuwa anaomba chakula juzi. When your victory shall be brought on your hands, watu wata change their tune towards you. Watabadilisha usemi kwa sababu yako. Asio magu ikago.
ngwikwa atia deheria gicionoko hari Israeli. The Bible continues. Amen. Inakuingia hii. And the people answered him in the same way, so shall it be done to the man who kills him. Now Eliab, his elder brother, heard when he spoke to the men, and Eliab's anger was kindled against David, and he said, why have you come down, and with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your presumption and the evil of your heart, for you have come down to see the battle. Kegwire. Unajua kuna wale watu waliumbwa kwa maisha yako. Na hao watu wanakaa Eliab. Kuna ma Eliab wengi sana katika maisha yako. Eliab akaigua ore ya Daudi kera adu acio. Tekera basio tuthome. Eliab ni aiguire Daudi gakiuria. We! Atrere. Damuraga ore ya utari muthondeke ri. Ngwikwa atia. Na idio Daudi ri. Atumirwo ni ithe. Atwarire ciana ciao irio. Tondu ni kuriithia kari ithagia. Let me tell you. When your time will come. When your time will come. When your time will come, you will never wear the army clothes again, because you believe in what you are about to do. God will give you the courage that you need to face your Goliath without questions. Kuna mahali Mungu anakupeleka hautaulizwa maswali na mtu. Oragio cioria tondu ena thena, oragio cioria tondu uramabatara, ne are andu gakinya nduri oragio cioria ni mundu. Na wadu acio magimwira atiri uria mundu uria ugukorago ukuraga nguriathu agekwa next verse atugava mahamwe sawa Eliabu murwanyi na uria mukuru akeigua Daudi akiariria andu acio agikirakario niwe akiuga atiri ureka atia guku no tigire ngondu icio itari nyingi weruini Eliabu murwanyi na uria mukuru nijoe mweteo waku. Na oru uria we ngoroire akwe ukete kwirorera bara tu. They will mistake you for the mission that you are about to do. Magesiria ni bara woka kuona no hithwera magakorwo mahithitwo matikamenya ni bara woka kona ni we woka kumirwa no hotane ti bara ugakorwo thiete kuona ni we ugakorwo thiete kumirwa ngai arore kama tukanirwo riria urathie gwika undu munene nigetha matikawambure. Let me tell you, may God confuse your enemies. Ngai arogiria mamenya ni woka kuhotana bara tondu andu aingi mangimenya ni woka kuhotana bara magikugiria kumitonya. Gayaro giria mamenya ni atorenda gwika marokuonaga hau uthiete uguo ta hatari undu uhana makonaga tumia gakuruta hatari undu kareciria makonaga nda ta hatari undu ireciria thutha wa ndagika nini mone wa kunjacati matuike DJ Afro ni uri uragatharikira uri urakabanga nigetha uhotane magatuika Afro weterera wone maisha ini maku ukaigua makiuga inda inda nuri uramagutha nuri uragutha situation ciaku nio neke ngwire riri ukaingira kiharo ona tiwe ukamenya ni urarwa ni andu kaiguaga makigweta maundu ngai arogukinyia revo yangu yaga gwitigira. May God make you reach a point where fear is not your portion. Ati uraroro uguo na hindi yo mundu ucio ona mandiko uria mamutaririe aigana angikorwo we ni uraigua Goliathu ni muraihu ri yuri uramuona. With God hatire kirimo tangiambata. With God hatire thina utangirunda. With God hatire ruo utangiagarara ira andu rekei kiharo kiarwo ira ucio ungi wacha uwanja utengenezwe haria magecireria niho urakwira nibe ugakorwo no hoti wa gu confuse ginya gikuo gikuo kiritwo muthu turenda ngania gigatigwo gicumba ite yo kiario ni ki gikuo ona tutiwe mundu ucio uriagira ha bana Yesu asibwe sana
Daudi akiuria. Na ke Eliabu akimuria ciuri. Eliabu agiturwo muno. Na giakanwo ni ngoro akimwira we ni njoe. Oru uri okoragwo ngekwire. Opposition yaku nene yuma kwanyu. Imagine muru wanyu no ria mukuru. Niwe uramwira we kwanja we ri. Utigete ngodu nau. Ngai arotuma muthenya umwe. Aria monaga tuwira wakwa no kurihithia. Aria monaga nie hana ururu. Aria monaga nie hana githaka. Ngai aroreka magakorwo hota Eliabu. Moneke hota na. Gutire kondu Eliabu arathie. Ekuruga mau. Erorere ukihota na para. Praise the name of the Lord. Ngai arogiria Eliabu waku. Athie kondu. Uri uranjwira ndoka kwionera para. Uria uranjira nie ni oyu uru uria kuragwo naguo ngoro ari o hau ngai arokuigira Eliabu waku hau o hau Eliabu arakuriria cioria urohotanira hau o hau arakunyararira urohotanira hau o hau arona ndungikondu ngai arore korekerie nguria thwaku hau. I need a spiritual Eliab. Nini ndirabatara Eliab one ngigura kiwanja giki. Nie ndirabatara Eliab one ngiabatia gorofa. Nie ndirabatara Eliab uri okerera JCM headquarters kore igoro atumia na athuri makiabata ku wathie ku ndathie washroom ku that floor. I need my Eliab alive. Nie ndirenda Eliab wakwa ture muoyo o ucio ranjira ndoka kwionera bara ndirenda one nie ni nie nyuma na bara. Hana ziweza hana osio ranjira oga kwionera bara nie ndirenda one ni nie nguita murigo. Bwana Yesu asifue ndakwiraga ni ukanjoera igoti. Bwana Yesu asifue sana. My Eliab should live. Erosio ginaomba Eliab wangu awe hai. Praise the name of Jesus. And the Bible continues. And David said, David yakiuria Eliab, what have I done now? Was it not but a word? Takira basi ona gikuyu. Yo basi ni njaga na gikuyu. And David said, what have I done now? Was it not but a word? Jared. Verse 29. Daudi akiuria atiri riu ri ni ati andeka itoki uri andoria Bible isa mai ah talado siaku riu message ini tasi uri atiri ri nikide riu ni nikideka itoki uri andoria Bible isa mamuno ti Daudi akiuria atiri riu ri ni ati andeka na ndenda riu wone mwana ucio akiariria brother yake. Ora brother siko siranite. Ndi une na de keka. E tokyo ya doria. Nini wewe? Enda ukasikia vibaya na huko. Gayarore ka ginyori ukamacokeria ugiorito. Diria magakoria. Ati tuga uga ati ave. E uri. Ne kedeka. E tokyo ya doria gayero ko hinya wa kuihuria riri uramenyaga aka ni urahotana bana spesala gayero ko hinya wa kuihuria riri uramenyaga aka ndiragatamurana na hotane. Watu wengi hapa kwa mikono yao kuna ushindi lakini wananyamazishwa na Eliabu. Usikubali Eliabu akunyamazishe. Hata wewe muonyeshe ni mimi nimekuja. Na mimi I am the man of the mission. Mimi ndio nagojewa Israeli itoke katika aibu. Akikuuliza maswali wewe jijaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kamenya ni wokuete ohoro niguo ke ihuria. Eh? Tiru ni watunyirwo muthuri ni kihiki fulani. Riu utoire thi o haria watunyirwo. Ndorogame ni nikendeka. Eto kioria. Tu tidage hang.
pastor. Nataka uniompe. Ni nini? Nilinyanganywa bwana yangu na msichana wa ba. Dusoke hao we ihorie. Oria ne mneke deka. Etoke oria. Alinyanganya. Sasa do. Doria no soke orore rateo niki. Okimundu tehago to. Ona ndo aje weka maudu mari are koni ucio aba. We wage tuire mugima muno. Ndungi welcome muthuri. We mutumi ogide rora gira tiganya kiria ga Karil ga Facebook. Uri muthuri wake araingira akaje koinira muthuri wake ogu murango ini. Welcome my husband. We na umeta ko. We wage kurira we na miaka 24. Muthuri ayo kahwaini ohana tare ndo enda guthimarigiti kuma magoro kuma kogoro wikiranetie makuo ate ona kongio kamekora mocomokenja ni wongiorio soja wa menda wapi na edeo ore ragutunya ore ragutunya ungithie gwake muthuri wake akora kwigireirwa ara kuyata nukero irigo areko kinya massage arero sikapo komagi oguo urothie kwa muiki ucio gutunyete muthuri Waigua muthuri waku tari thenge. Aya. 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 Aka masajo agethamba akainuka gwaku na. We utindage hau mapema. Mapema yuma mwenore. Gwaku ni kurara. Rilio kamenya tho ciaku ria cigana na ria ihana change the tactic cetia muruire wa bara Daudi kiria menyire amenyire undu umwe mundu uyu ni munene uria ngweka ngucenjia tactic yakwa yake ona we mutumia ani utunyago muthuri ducenjia tactic eni ri we umweka massage ginya Adam wepo unyita hau Akwea ndugathi kwa hikirike we. Okamweka masaji ginya ngata. Bana siwe sana. Na inywa thuri muongerere budget. Wenda mutumia aku athakare. Ongeza pesa. Tiko kana gyo ni aria mena nja. Acio mena nja murona athaka ni guturuo maturitwo ni yao. Ongerera mundu wabuka budget o kanini. Bana siwe sana. Tumia kwere kereirie. Nyana daga nagia. Na no ya thuri ne getha magoikie box makoheaga huru atumia. Ni ucio na amu na hauti kana nagia ni ndu aciana ni. Abo a ora tare wona ni. Ni ke gwire no na ni ugeje tikira. Ni no no na no no menye. Na wera ke gwire saitani ora kuherugano ru. Riri ekona kiria endaga. Niguo kamenya uria ihan. Wona tumia then athaka mayukite uguo bara tiga kurinda mafuatage u. Tenie kenagio ni ucio nginya uria ndungatu marasi ndugurire waku. Wana Yesu asibe sana. Ndugurire. Make it beautiful the way you want to see it. Uware kereria mutumia fiu. Juwerere. Growth ile. Guo ni ugoraga. Uguo kireona ni kiweka athia. Uri inuka muci. Wi handu haraigu karigo. Eh, ginyoka ba kwenyito. No rugamirie skia kuru gwa kwanja. Ndio ni mama arorete na kuria.
Tengeneza bibi akue maridadi, akae kama vale wewe utamani inje. Bwana Yesu asifiwe sana. Enywa tumia. Hana yura mwahanaga. Riria akwaragiria ginyo gacurathi. Soka hau. Woko kule mutumia ginyo githigo kiso ni muthiru wake. Mono gikati abere asiana na. Siana nacio cia mukorire na ikauma ithie imutige oha. Rewi nywe ri thonde kai maundu manyi tondu mwana ni waguka na no ekata. Ona thie. Ona thuria mawoko ngimoria matigetwa na mutumia tu nyumba. Siana ni cia kiriata. Ubati kwenda na nginya muri akuru mutengeragia na mukwaju. Ukama. Nyorora muno. God's intention is victory over your life. Nosho githondeka waku. Oko mwikana tena muthuri waku mwire nyongera ka budget kani. Mwire nyongera ka budget kani. Ndumwire oko mwikana tena kuna muthuri waku mwire ka budget kani. Na ni gucokano. Ana asiwe sana. Riu ndaga guthondeka mutumi. Thondeke tubutu, thondeke gacuiri sportika. Kwaga guo ri ukira go tuku, warora mutumia. Hey. Ni nini? Ginyo kali go kawahikirie kenyonyo. Tengeneza bibi yako akue maridadi. Amen. Muthuri ugi watwandikire message. Twina gatonye. If you dig Pastor Jane Thursday atereda twaririe mutumia wake tondu hindi ciothe mutumia wake amurutagira makuo manene ngifurana na gicati kinene na maratu mutumia wake ori ateugire ndenda muthuri wake eriririo we kada imwe tu ziru ona ona yo athuri ukiwa mosi aba wakamenya arutiro ngwe icio neki ozamane tiana Charles na gukuvara athiete yo Mame puto mareko. Ore kero wago nega dano keri deli. Praise the name of Jesus. Ero shioki victory is your portion. Mwire you are a winner. Mwire confront your enemy. Mwire face your situation without fear. Because you will win over your situation. How are you together? Daudi akamenya wega oyo my brother dareda ni hotane na dakwera ciugo ici rimwe wathie bara ini wahuthio totangirwa reke mamenye we ni we wina bara mwiri ke mamenye gaka dragata murana karithi kongoe praise the name of Jesus never let your enemies stand between you and your victory dukana reke mundu arugame akimenyaga ha ni ngutoria dukana reke tondu andu ari ingi me muoyo ni Eliabu na wakoni uri muratoha na Eliabu mweherere biu ta nona biashara yoreda kuiga ni nyonete kiigo ni andu ta 40 na ndiri ha succeed reke mamenye we ni we success reke gwe una kiritu kiu no kiareria kiritu kiu ni hako kiu kwao ni moraga na sosu ora gire guka wao akiuraga mama akiuraga ni mutumia wake chain yao ni mathia makiuraga na reke amenye we ni we muoyo we ni okurehe muoyo kwa muiritu ucio okoro niguo guthiaga dukanagirio kuingira andu amwe gukona hiko ciao mahingeirwo ni mundu uhana Eliabu na murata ta Eliabu ni muruvio ririo kamenya we na murata uhana Eliabu mwitheme vio mundu utonaga possibilities tumia ya kwaja na ninywe kwaja inywe tumia ni mwekuruta na ngia muno wano ti mutumia fulani wa gucomora ngia ondokea yeye kabisa gutiro ndo akuonagia ni possible taruo yori oyo akoro na driving school ana maenda guthoma horo wa ngari Kate kumarira muthuri wake akuire atumeciragia Kate niguo kuharagana thaici ona wira wake ni munene gukira muthuri ri ari muoyo Between me and victory,
gikuo gioka nigetha kini distract joke na thutha joke gicani oyo ona kanitha ire ya ngari okananga oyo ire ongithie 44 ena shukuru ongithie roiro ena shukuru why gikuo kia muthuri wake nikyo kienda gutweka Eliabu oyo akwe ngoro kiti dukana sere na tumia aria makwiraga ndungihota uguo wika ririo kamenyangania ni Eliabu mweherere tondu me battlefield ine we ukire kuhotana no marenda uku discourage ra battlefield ine wona wakinya battlefield make sure you have fight ukiingia katika vita make sure umefanya nini umepigana tondu hotani waku uhithitwo bara ine yo adu amwe bara icio muri theini wacio ni hotani wanyu ukomete. Praise the name of Jesus. No ukoro uronaga situation ga kari akandoretie ni bara. How they ni ni ohithitwo hotani. Daudi dangia hotanire kanithaini. Uhotani wari kiwanja kia bara. Ti bara ciothe ciukai kunine. Bara imwe irenda uhotane. Make sure you have won. Wana asiwe sana. Utindikitwo na miena yothe. Kwanyu wi mutindike. Faraini we mutindike gwaku nyomba we mutindike win over it madharau macio rekwo ni muthuri arenda ure arehe ongi ndugathi hotana yes no mwira we wewe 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 we I am your wife na ndire kurudira thi na ndikura na datu akura ngura nginya nawe. Kwaja rimwe muthi atani urigeria mutumia ni urigeria watu akura tika kurana madiro ni mawana riu uraga na ndiro nginya fridge nginya meko muthenya umwe riro gatu akura ikia muthuri ikunia akuragia ku theini nini wewe kama nie datu akura juraga na indo ciakwa we indo ciakwa we raigwa we na muthi na ke nginya kwanyu. Na mwe fafa ne doka ne dora kwa kwa. Na ndoka na ido. Sieko, si aikonia. Oye gure muthuri waku ugu abi asomo kya huhetie. Mwe fafa isi ido siakwa. Dora na sio. Uriraga muthuri waku na ndira ne gora Saturday. Ukamuriga itharu kinya mwe nyumba. No menya ne gora Saturday. Awe tiga itu lulu, we orang curhat. Ayo kamu era kayak wakil yang gimana? Nanti dia ada kuras ada deh, nagora naik dosnya apa? You should win over it. Bukan nanti kira kau gua ya hiyo, we helele bara, nanti hoho tani wakuri. Tuh kaya jaka nih doy, nih dahura jero gini nih adu. Aku jamu very senior, nah he tegi tiyo, maka jira dulu neka wega pasta ben, no atengera mono. Itu kau tuh hari rojo roge. Regina tuh miru akhir orang butuh ganti brand. Ati dua repeni. Nia tengera. Dagi ekogu. Nia tengera. Neke deka. Eto kioria. Daria. Ati Pastor Ben nia tengera muno kwa beri dia kanin. Yes. Datengeri dia todo ihenyari akwa dari sua nego kuhano. Ndingĩetĩkĩrire kĩndũ kana mũndũ arũgama gatagatĩ gakwa na ũhotani wakwa niĩ ndakĩmenyaga akĩrĩ niĩ Daudi akĩrĩ niĩ ndĩraigua na gũkũ thĩiniĩ no gatemano atakĩrĩ Eliabu ũraigua ũguo ũraigua akĩrĩ guoko rĩ okorwo nĩ ũraigua kũhingũra biacara ndũkerwo ndũkahingũre akĩrĩ we ũraigua na gũkũ we nĩwe Daudi na nĩ ũyũ ũrĩa ũraigua Eliabu ndarĩ na idea atĩ Daudi oka gwĩka atĩa kũhotana. Praise the name of Jesus. Inaenda vizuri. Praise the name of Jesus. And he turned away from him toward another and spoke in the same way, and the people answered him again as before. When the words that David spoke were heard, they repeated them before Saul, and he sent for him. Verse 31, Jared. Amen. Daudi karagenia. Nuiwa madiko manauga.
ati acokerire maita ta matatu utidakiuria ndoraga nguria thurire kwatea andu makimucokerio tora meku mucokeirie mbere ninge ikaraka akiuria ehe ndamuraga njira ithire kwatea akirwe tutiakwira ukuneyo mwari wa muthamaki uhikie na nyumba ya nyume gichonoko ine na mutikare haigoti ati ndamuraga ti kwatea riria andu maiguire uria Daudi oigaga makera muthamaki Sauru nake akimutumanira. Sometimes a closed mouth is a closed destiny. Usinyamaze na dukana kirio ni mundu rimwe aragia Daudi kirakira muguna ni tondu ni araria na gukaiguo ona wewe rute kwaragia na dukana kire ona werwo ni uri mucene dukana kire rimwe kanwa kahinge ni destiny hinge. Sometimes a closed mouth is a closed destiny. Warogoro watu ago 2027 coka kiwanja na wetie kura cia bimenere ogo wetitie dukanakire tetiga gucoka ogo wariki mere kadiragwa gwakuja Daudi riria andu maiguire magithie makira muthamaki nake Sauru agitumanira Daudi ndekei ndimwire undu umwe Ngai ni araigua mahoya maria muhoete Ngai ni aiguaga uria mwiririe and very soon Ngai no egugutumanira ndahoya Ngai agutumanire ndahoya Ngai agutumanire kiri utuire waritie no hoyaga ni ihinda rikinyite Ngai agutumanire. May God send your help. Sauru agitumanira Daudi ikira basio engi jare tuthomena gikuyu Daudi agitumanirwo ndorete kurikia muthe ndenda mumire anyanya na kindu. Amen. Daudi agikira Sauru atiri mwathi wakwa mundu ona ariku ndagetigire mu Filisti uria ni nguthie kuhurana nake riu ndenda muone kamundu ura kaigana riu nikera Sauru munene munene mundu onau ndagetigire uria nie ni guhura nake eh the next verse nake Sauru akimucokeria atiri acha acha apana ukihota atia kuhura nake urio mwana na mundu uria akoretwe wa bara uturoini wake wothe nie ni ndirakenio muno ni negativity iria ina andu no positivity in a Daudi. Iwe negativity in adu ginya muthamaki. No positivity in a muhotani. Ona magigagukirira dukana cenjie motive yaku. Ona magigakomena dukana cenjie kuri uthathie. Dukana tigi uria wekaga to ni makwira dungika. We ni we uraigu uria ungika thainie. Go ahead and win. Praise the name of Jesus. Do it and prove. Wira gwo ndungika undu wike metikie no wike. Bwana Yesu asifiwe sana. The next verse. When you are about to win, never listen to negative people. No Daudi akira Sauru atiri mwathi wakwa nie ndeithagia ngondu cia baba riri ari othe muruthi kana nduba yanyita kagondu kuma ruru-ini ri ndimirumagirira ngamitharikira ngahonokia kagondu kau nyamu iyo ngenjukirira ndimenyitaga mumero ngamihura nginya igakua ta argument ta argument ya Daudi munene uria ni nguhura niki ni wanangiriithia gukaga nduba indi iyo ri turaria uhoro wau wa Daudi na kiarari horo anguria thu na ndimenyitaga munene ngamita ngoraga na nona yanumirira ngamitharikira ni mumero ayo ndimenyitaga uguo ngeka atia ndirenda kanitha wa JCM ashirika aria meguku magie na urume wa kumenya hatiri undu matangika kugerera maundu na hinya wa Ngai. Ndiame ateri inyemutiui munene ndu ndagari weciria gaikarite ugona Sauru ha ni muthamaki riu ni muthamaki ta ni ruto
For example, oh, neru story, neru ne damu na, ne story. Muna ne, guy, pa do ngo karu. Oga kora ora deki ne dufa ni. Kemelare kera momero konyita keuraga neki. Daudi ni we orai guri orai guana dini. Daudi ni ora menya oyo ne gohora. Daudi ni ora menya oyo ne gotorania. Ona makwera doke hota. Mere ni ne jore adira igua. Ona makwera doke hota na. Oka mere ni ne jore adira igua. Ni ne ni mo hota ni. Nadire da kuru apare no deme hota ni. Praise the name of Jesus. Ukiraba siwegi. Ah, this is so interesting. Dukanareke mudu. Aruga mega tagatega kuna victory. We okimenya ni ukuhotana ne joragete muruthi ona nduva ogwo nogwo gweka mu filisti uyu utari muru ore oranyarara thigari cia ngai uri uri muoyo ekeinde muoyo asio maranyarara ciana cia ngai iri muoyo asio marahuthia ciana cia ngai uri muoyo Asio maro na mutingi hota na mwesia na cia ngai uri muoyo me hakuhe gucionoka me hakuhe kuhumbwo gicionoko me hakuhe kuona no muhote me hakuhe kuona gwe kundu mungithie tondu tinya wanyu ni wa ngai uri uri muoyo Asio gutire kindu mangigea ataragwa ni kugura ngari kwao kindu kiruru maganonda kwa sumere aya noneka kwa one ne ni ithenwa mararia uhoro wa mwana wa ngai uri muoyo reke makuhe time reke makuhe time wona waingira bara ini ya gwetha kirio retha ugucomoka na kioguo nigetha mone wi wa ngai uri uri muoyo praise the name of Jesus the next verse amen mwathani uri uhonokagia iguei Mwathani uria uhonokagia kuma kuri miruthi na kuma kuri nduva ni ekuhonokia kuma kuri mufilisti uyu Saulo agigicoki atiri ni wega thie mwathani arokorwo hamwe nawe ni wega thie mwathani arokorwo hamwe nawe rocio murigainie mwire ni wega thie Mwathani arokorwo hamwe nawe kiria kirangenia ni kimwe Saulo atiga Daudi thainie wa ngai uria Daudi aretekia amwira thie na wega na ngai akorwo hamwe nawe ona kaba mage kunje kondu ngi makandiga he ngai Saulo ni muthamaki no ndaramenya hari atiga Daudi amwira ni wega thie Mwathani arokorwo hamwe nawe Jira yuguo. Ciana ciaku ikiumagara rucini ciirage ni wega. Thiei Mwathani arokorwo hamwe na inyui. Wirainĩ ũcio mũrenda kũrutana mwambagĩrĩria. Thiei ni wega. Mwathani arokorwo hamwe na inyui. Kũu mũrenda kwandĩkwo wĩra. Thiei Ngai arokorwo hamwe na inyuĩ. Kĩrĩa mwĩrirĩirie kũgĩa nĩ wega. Thiĩi Mwathani arokorwo hamwe na inyuĩ. Rora ũcio ngĩmwĩre nĩ wega. Nĩ ndahunjĩtie ũguo gĩthũngũri ũhoro waku kuga nĩ wega. Kwarĩ mũthamaki watũraga na ngombo yake. Na nĩ maikaranĩtie ihinda inene mũno. Na mũthenya ũmwe Mũthamaki akĩra ngombo yake ndĩrenda ũkĩre tũthiĩ tũkaguĩme no ndungata ĩno rĩ ũndũ wothe herwo rĩ yaugaga nĩ wega ũka nĩ wega tangĩrĩa speaker ĩrĩa nĩ wega haba barathiĩ ĩrĩa nĩ wega ngombo yaugaga me mũtitũ makĩguĩma rĩ mũcinga wake ũkĩrathũkia rithathi ikigutha muthamaki haha goko gaka gakigwathi ikiuga ni wega muthamaki akinyitwo ni marakara
tondu riu ni onja akinyita jana ri akiuge hingirwo thero ya tonyo thero e mamianya ini ikimwira ni wega ni wega. Praise the name of Jesus. Muthamaki muthenyo uyu ngiahona agithie muthitwe wika kuguema ewika muthituri agicemanio nake ni marimu maria maria gandu giants na magikaria muthamaki ithi jana ndikirio kuria thero ni kwiraugira muthamaki akirigicirio ni marimu na marimu riu makira na umuthi ni twagia raji keiturie raji eno no tutana ria keituhoe marimu riria marahoya marie muthamaki ri irimu rimwe ri rigita maria mangi ukai tutiriaga kionje na mundu ucio ndamurora guoko ndari ni kionje marimu magithie muthamaki akiuga ni wega. Acoka muciĩ ri agithie agita ndungata iria akimira ni undu wa kundatha no kindu akionje ni wega tondu umuthi ni ngiario ni marimu ndacoka ndaigua merana matirĩaga kionje ni wega nake ngombo ĩkiuga ni wega akimĩũria auga ni wega nĩkĩ tondu korwo atuma nawe niene nĩaingĩrĩirwo maũndũ-inĩ me mothe wĩrute kugaga ni wega ĩracio mũrigainie ni wega Bwana Yesu acibe sana tondu niĩ ndĩ na moko mothe na magũrũ mothe ũguo na ningĩ ngiri atĩa ĩracio ũngĩ nĩ wega ndũmũũria wanjĩra nĩ wega nĩkĩ mwĩre korwo ndũrĩ gũkũ rĩ ũngĩrĩ kũ. Next verse. It is about victory. I am preparing your hearts so that you can handle the victory that is on the way. Niĩ ndĩrakĩona mũkĩhotana kĩhiko-inĩ ũgũkĩhotana biacara-inĩ ũkĩrorete kũhotana ciana-inĩ ciaku ũrakĩhotana wĩra-inĩ waku ũrakĩhotana mũgũnda-inĩ waku ũrakĩhotana uga nĩ wega. Saulu agĩcoka akĩhe Daudi nguo ciake we mwene cia mbara akĩmwĩkĩra ngobia ya gĩcango mũtwe na akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Daudi akĩyoha rũhiũ rwa njora rwa Saulu igũrũ wa nguo icio akĩgeria gũthiĩ no ndahotire tondũ ndamenyerete gwĩkagĩra nguo ta icio agĩkĩra Saulu atĩrĩ ndingĩhota gũthiĩ na ici tondũ ndimenyerete gũciĩhumba kwoguo agĩciruta ciothe agĩcoka akĩoya rũthanju ũrute nguo cia thigari wohore rũhiũ rwa thigari woe rũthanju. Sometimes when God is saying anything can work akĩruta nguo cia thigari kĩmwe niĩ ndingĩhota kengwĩre when you are with God wĩna ngai ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ ndũrabatara gũthiĩ kũgĩra mĩthaiga atĩ nĩgetha nduka yaku ĩgũrũ ndũrabatara gũthiĩra mũndũ nĩgetha ũmũmene ndũrabatara kweheria mũndũ nĩ ũndũ wa competition wĩna ngai you don't need anything extra God is enough. Verse ĩyo ĩngĩ agĩcoka akĩoya rũthanju rwake rwa kũrĩithia agĩthura tũhiga tũtano tũnyoroku kuma karũĩ-inĩ agĩtwĩkĩra mũhuko-inĩ kĩhĩ no kĩhĩ na no igua nĩ kĩhĩ na kĩarogota mahiga gĩkore inyuĩ agĩtwĩkĩra mũhuko-inĩ wake akĩnyita kĩgũtha na guoko agĩkuhĩrĩria mũbiristi ũcio nake Goliathu atongoretio nĩ mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngori igwe nginya Goliathu ndarakua ena ngobo
yani mundu mwathi haro nake ri ena nginya mundu wa moko riu makinya tare ngoyo tare ti murimi tadira megwire mundu ri murarwa ena nginya ngombo na we oyaru thaju na we atuhiga. Sometimes faith is like madness. We take yoneta kuguruka na ndamuhoera ngai muguruke kirohoini mugie kwetekio hana kuguruka mugie wetekio hana mwaki ati we ni uramenya kiria giothe ingika kitiketie ngai no eke ngai ni arikaga akirogota mahiga meri aikwiriria guriatho ehe guriatho nake ri agithia thia aikuhiriria Daudi ehe na riri rira mufilisti ucio aharire Daudi akimunyarara ni undu ari oka mwana kega na gathaka tu mwana turi atwega na tuthaka ta pastor Ben ni tunyararagwo muno no andu matikoragwo makimenya twathie kuhota na riri rira mufilisti ucio aharire Daudi akimunyarara muno ehe agikira Daudi atiriri kaide ngui leguo oke kuri nie na ruthaju agikiruma Daudi akigwetaga ngai cia Filisti akira Daudi atiri uka na ningunengera nyoni cia rierainini na nyamu cia githaka kiimba giaku Daudi agicokia atiri this is now the best part uroka kuri nie na rohiu rwa njora itimo na itimo ria mwenjerere ugo ana na itimo leo itimo ni ria gutheca ria mwenjerere ria kumania imagine aiwe adoroka kuri nie we na rohiu rwa njora we na itimo ria mwenjerere nie ndiroka kuri we na ritwa ria mwathani mwene hinya wothe ngai wa thigari cia Isiraeli uria we unyararite no ure mwaguthie gwika maundu na uria mareciria no we thie na mbere tondu we na ngai mwene hinya wothe aria moe thiri ino matingangana umothe uyu mwathani ni egukuneana moko-ini makwa kuhote ugai victory kuhote kurenga mutwe na henyo ni ciari ari na nyamu cia githaka ciba cia thigari cia Filisti thio the ni kumenya ati ni kuri ngai theini wa Isiraeli ngai aretekira kwionania na situation yaku andu othe maromenya ni kuri ngai kanithaini wa JCM ngai arotuma andu mamenye ekuo ni undu wothe uria gugwikira gutira makania thi na urite ihinda riigana atia ihinda ria ngai ria kinya andu ni mekumenya ni kuri ngai ngai wigocithie na Pastor Ben ni getha andu mamenye ni kuri ngai ngai uyu njikira kiundu gigutuma thi yothe imenye ni kuri ngai Isiraeli praise the name of Jesus na rikoruma ngai no etikire gukuhe kindu kiria wonaga to tangigia nigetha kumenyeke ni kuri ngai nie no nyende ngai agucenjerie maisha agutware revo iria andu matangiciria no ukinye ona utari muthomu ngai arokurathima ona utaumite family ndogu ngai arokuririkana ona utari wahutia mbeca nyingi ngai aroreka ucihutie kai ngai utangikira andu aya kiundu nigetha kumenyeke ni utoraga nigetha kumenyeke ni utoragwo ngai arokuhonia ngai arotuma winyitire kindu kiria utangigia nigetha wainuka andu anyuma kurie niki umere ni kuri ngai Daudi akimwira we ni ugutuma andu mamenya Isiraeli ni kuri ngai ehe turekie basi wegi nike mundu wothe wi haha ni ekumenya ati mwathani ndahonokanagia na rohiu rwa njora kana itimu
ni undu bare no ni amwathani ni ekumuneana moko ine maitu ngai uri atutugatagira ndahuthagira rohio ndahuthagira mwenjerere ndahuthagira itimu ngai ucio ni ewega kiundu kuri inywe na ni mukumenyeka ni mukoragwo na ngai ni mukumenyeka ni mukuite ngai ndahoya mwathani kuri abana ikaro kahingirwo nyumba Kayaro madagadaga magoka grand opening ya nyumba yaku o acio mahingaga kayaro rekamoke ukihingura nyumba yaku nigetha mamenye ni kuri ngai uri ucenjagia maundu aria mana kuruma ni tondu wa ciana ciaku aria mana ta ciana ciaku maritwa kai ngai atangithagathaga muthenya umwe moke graduation ya ciana ciaku moke uhiki wa ciana ciaku kai ngai atangicenjania maundu atu mamenye ni kuri ngai Yaroreka tu moke kiundu giaku acio magwitire maritwa acio monaga totangihota ngai arotuma mamenye ni kuri ngai ehe ndera basio yakumuraga no nginya ndo amainu kimoi ni kwahotanirwo uguo nao no mahotane hindi ria ngoria thwambiriirie guthie kwe Daudi Daudi agitengera arorete na kuria mbuto ya Filisti yari. Nidenda mujire tha ici kaundu kau karahanika. Mujire Eliabu aikaire ku. Nini ni mwene kuhotana. Nini ndiraigua kana no hotane. Na ningwanja gutengera ndorete kuria mathina makwa mari. Ningwanja gutengera ndorete kuria ruo rwakwa ruri. Mbuto ya Filisti yari akahurane na mu Filisti ucio ehe. Agikia guoko muhuko akiruta kahiga agigekira kigothaini akihiuria kigutha akigutha mu Filisti ucio thithi nako kahiga kau gagitonyerera thini wake nake akigwa thi na nda ngai aragoithia mathina manyu na nda Marogwa nada ate kahiga kaiga noguo nie ne direte kia ngai nie gwikira tuhiga twanyu hinya nie ne direte kia ngai nie gwikira tuhiga twanyu hinya ona korwa kaiga gatirone gakena bata ngai aro gwikira kaiga gaku hinya tinya hinya ogie kaiga ine mufiristi kahiga gagitonyerera akigwa thi nada Praise the name of Jesus. Ugo bimenyagire kugwa. Era cyo kubimenyerere. Kugwa nada. Toka about. Na ukienda genye. Riu ndenda kumuhe bisha scenario ya bisha iha. Scenario ya bisha iha. Arya mataranyito na ndirahunjia. Ukaiha Reu reka ide munegere Daudi Agoria Na nigetha mwitikie uyu ni Goria thu toya ndegenye Eni Nduthi hau Goria Daudi Reka ide mwire Paulo rugama ha No rore ndegenye Rugama ha ndegenye rugama ha gukuonia atiriri ti uria wiigana ti uria ohana Daudi ni munini muno ona dahana ta nodu na nikio uria aramuria urangora ta ngui we no ndu uria ndoria thwara hithwa kumenya ni ati uyo na nyiha ena ngai uria munene thini wake ena ngai uria ungimenyeka Isiraeli yothe rirugame ena ngai uria ungikurugameria thina we ona tagecio no urugame ndue kahiga eva kigutha rehe diwe kigutha ikiria Bere ndo rugame ha
this is a very different scenario. Oyo ore arawaki na uge wa bara to ni mujeshi arawaki na uge wa bara to do toire bara ini no oyo ore ohotani wake urahariririo ni ngai tondu ngai ni arenda kwegocithia undu ini uyu na maitho ma mundu undu uria ndungihoteka Bwana Yesu asifiwe sana ona ewe ikarita hathi ni uraigwira ndegenyetha na maitho ma mwiri undu uria ndungihotekeka no theini wa bururi wa kiroho tondu maundu maitho theini wa wetikio mahanikaga in the spiritual realm maundu maria no mahoteke theini wa ritwa ria Jesu maundu maria utesiragia no uhote ngai no akuhotere Daudi arahotanirwo ni ngai ndohiurie Bedo gothefa uru agwe nanda. Bedo hotani woneke omuthi. Maundu maria matare hinya ni mekikaga. Na hinya ucio niguo yo. Ngihotekeka no ngai uri uturaga muoyo ni ahotithagia ndu ucio wikike undu uria wonaga tota ngihota ngai arokuhotanira nigetha andu mamenye ni kuri ngai uhotanagira andu ake nawe it is impossible in your eyes but in the eyes of the Lord it is possible Odosio kugitire hinya Ngai arotuma ugwe na nda Ngai arotuma urenge kiongo giatho yaku Mandiko marauga atiriri riria ngoria thwa guire Daudi agitengera ho oruhiu rwake akirenga kiongo akioya Muthamaki Ithe ndiakwirie ni ngoraga uria uria ndoragite nduba Yuyu murigo Yuyu murigo ne kore yadu guko makanyitaga mathina mao na moko nigetha meririkanio ria meraneire na ngai ngai aroreka mathina maku moke moko ine maku nigetha merorere uge atiriri we niwe wakiaga we niwe wakiaga we niwe wakiaga maitho we ngai arone ana thu cianyu moko ine manyu ngai arone ana mathina maku Moko ine maku. You are set for victory. May you win. May next week become a victorious week. May this year become a victorious week. Na mwako ayo doga adire. Kaya taregete madhe na maku magwe na ata. Mwako ayo. Ah. Mwako ayo dogo dira. Otatuari deti eke uweri la geria. Mwako ayo dogo dira. Utaigiretie maguru nyumba yaku we mwene mwako uyu nduguthira utoete gataito ndigaku uguo na iguru akiri mwaka wa uhotani mwako uyu nduguthira na andu aria maretikia mwitikirie haha mwako uyu ndauga nduguthira utakinyakite kundu kuria wiriragiria andu amwe ni manjie kuingira ndege guku andu amwe ni manjie kumagara Ado amwe thiei munene tondu niguo ngai areta mathina manyu marogwa na nda kugwa na nda ni kuga ni wathira angigwa na ng'ong'o no okire na nda ndungiukira mathina manyu marogwa na nda mirimu yanyu irogwa na nda ruo rwanyu rurogwa na nda aria mamumenaga tu marogwa na nda aria mamuigatire kwanyu na makimutuya migunda yanyu ngai aroreka magwe na nda mwaka ni uyu wa maundu maria matugitagira hinya kugwa na nda uga ni wega
Praise the name of Jesus. Nika na maretiki. Gai moko masio mabarareti. Uri ametikiti. Uroha anika. Nigetha makaririkanaga kihunjio giki. That they are victorious and not victims. Gai yetikira tu. Uguo mabararia moko na witiki. Gai githe to mekire uri ameririri. Gai githe andu aya to mahegeke no kia ngoro ciao. Gai andu aya mabararitie moko ri. Githe to mahotanira hau marona bara. Gai githe to gana uguithie thu citu na nda. Gai kota ngikoria maundu mekika. Ithue tweonera thina ukigwa. Gai kota ngiguithia mathina mao na nda. Ugai ni wega. Simameni kwa miguu zenu. Mabararia moko mako. Ira mwatha nini ndi hariri kuona hotani wako. Nataka nisikie mtu anaambia Mungu nipatie ushindi. Mahali ambapo umefinywa zaidi, mahali ambapo umesukumwa zaidi, ninataka kusikia mtu anafunua kinywa chake anaambia Mungu naomba ushindi. Mungu naomba unisaidie. Gaida hoya uhotanire. Maudu ni makoreke gahotani. Wadhani ya kero dhobe amwenare ya veru iraine wako heidi ya kanda hotana kudenya waki ya wako wadhani ya kero dhobe amwenare ya veru niko gulaida wafa ome siakeli agikorwo ari theini ngai uyu arohotana ruoine rwake ruria ruramugia tha ici hoera mundu ucio wire mwathani ngai hotanira mundu uyu ucio umenekete na gateyo ngai muhotanire ucio wikatitwo na kamenu ngai muhotanire uyu murwaru ngai muhotanire ira mwathani hotanira mundu uyu nitwitikitie ngai waria ino Kenya nigukumenyeka nikuri ngai ira mwathani amwikire kiundu gigutuma kumenyeke ni kuri ngai ngai hotanira ciana ciaku
aria me online mwathani ngai mahotanire kuri marauga ni mekwenda kuhoero ngai hotanira mundu wothe urerora service ino ngai kuri agwothe mundu ucio ari muhotanire na hotana ngai nigetha umenyeke wikuo Daudi akira Goliathu we ngukuhota nigetha kumenyane kuri ngai Israeli ngai hotanira andu aya nigetha kumenyeke ni kuri ngai guku bururi wa Kenya hotanira andu aya aria arwaru mahotanire aria mena thina mahotanire uhotani waku niguo twetia hotanira andu aya mwathani ngai mahotanire nigetha kumenyeke ni kuri ngai mathina mao marogwananda ruo rwao rwagwananda ngai mahotanire mahotanire mwathani mwathani uyu ni witu mwathani uyu ni witu ni twothe tumaita maingi mwathani uyu ni witu mwathani uyu ni witu mwathani uyu ni witu ni twothe tumaita maingi Mwathani thini wale twale ya Jesu Kristo korone gwetana detana haha mbere andore mena mafataro adu ayo the mabararitie moko gutiri mundu tangiaumira riu mwathani nidamarehe mbere yako mena mafataro mwathani gurani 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 ciao agimena mafataro mwathani torone mathinikite ihinda inene Ake mena mafataro mwathani todo matiri na besa na mena thina Ake mwathani mena mafataro ngoro-ini ciao umahandire mici yao nigethegie na thayo Ake mwathani nikurwara marwarite na ni mabararitie moko mao Tahoya ifataro o riothe ria bararitio guku mwathani ucemanie nario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai uria wekeire Daudi gukimenyeka wikuo Ikira andu aya mwathani nigetha umenyeke wikuo Ngai watwira atiriri we ndurwaga na itimu ona kana ngo no ni uhotanaga mbara tondu ikoragwo iri yaku mbara ya andu aya ni moko-ini maku mwathani mirwe nigetha umahotanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia wa ngoro citu Amen Amen Ero cioke ni wega thii na mwathani Urohotana Kama tumesimama hivi Kama ungependa kuokoka Kuja hapa